Weithie mwiroreri umwire witagwo atia na guku niku ni hamarito makwa njitagwo Haruni Karanja Muturi niguo na guku ni Kinangovu itura ritagwo Muteini na ngoragwo ndi murimi niguo mundu gwitwo Haruni mwena uyu wa Nyandarua tuikaine na kana Nyandarua yothe guku kwa His Excellency Governor mundu gwitwo Badilisha guikaine ni uhoro wa ukuria wa waru na waru yambiririo ukurio kuma tene tatuiria atiriri waru ikoretwo igugutwara na hihi hari kindu kingi ukorwo ukirima tigania na ukorwo ukirima waru guku muno Kinangovu turimaga waru na twendete muno yes tondu waru ni ikaga wega niguo riria kwina riera riega no muno ni twendaga kuhuthira mai ma kurima ndio niguo bei ikoragwo iguru niguo tatutaririe gitumi gia kurima na ndirifu mwena wa Nyandarua nyonete ni njega muno tondu ni hotaga guita mai kahora gukira kuhura na sprinkles kana rain hose niguo ino ni nyonete njega tondu itatu mai na ni tuikara ihinda inene hau mumera-ini ukinyuaga wega kahora ugakorwo gikira irio ciao wega inyu mwiharagiriria atia gwakinya ni uhandi wa waru bwana kemiti uhoro wa kuhaririria mugunda niguo ukoragwo wa mbere ugacimba mugunda wega riu ukeheria ria riothe tiguo riu ugacoka ugatema raini citu cia waru cikoragwo itiganite na futi 2 raini kwa raini nie njimbaga na moko niguo tondu itinga kaingi ringi ni guikia murau thi rikauta muthango raini nathi ugoka iguru no cio ndwikaga wega guku inyue ni mwambaga kuhura ndawa ya ria mbere mutambite kuhanda waru watema raini wahanda waru riu hau niho mundu acokaga ukahura ndawa ya ria waru ikiumira igakora gutire ria riu waru igukorwo itherere mbegu ni kindu gia bata muno riria mundu auga ni ekuhanda waru yake tutaririe atiriri yaku ukuruta kuria kuri andu aria metagwo seed propagators kana we nowe ugwithondekera mbegu iria ukukorwo ukihanda mbegu itu ya waru yani kana yakwa ya waru kaingi tuta ha hetagwo midle ha ino rai hetagwo midle iyo ni iratuheaga mbegu kaingi no riu tiko ici tikoretwo gituhe ringi tugira na isaca kundu gwitagwo kari waru ng'eni yani yothe waru umite kwa kuria kwa research ni koragwo igika wega gukira waru iria ukoretwo ukihanda koguo ungihota gucenjia mbegu yaku ukoeria ng'eni iyo ni hotaga gukuhe maciaro maingi gukire no tuire nayo we utigiriire atia gutigirira we ati ndugutire hindi ona kungiaga kura tondu ria ni ria gicenjirie urio kuona ni ugukorwo ukirima waru o nginya kuhanda o nginya riria ukagetha riu uhoro wa mai ni twenjire bwahu iyo niyo tutumagira muno tondu mai matiaga kaingi tuhuthagira na sora no ria sora ingigerwo ni kumeki gwikira mai ni tuhuthagira thitima although thitima ni costly nikio twendete sora guku Nyandarua andu ingi mahutipati huthagira ndirifu tatutaririe we wa ciria kuhuthira ndirifu niki riria urarima waru yaku ndonire indo iria ingi sprinkler na rain hose icio ni ndirahuthira mai maingi gukira drips yes riu drips ni rahota kuiga mai tiri-ini na mumera-ini kwa ihinda inene no ahura na sprinkle kana jeti icio mai macio makorwo me iguru magacoka makora ni mathiana ni ma evaporate kana ihenya kuhe waru irio ni kindu gia bata muno tatutaririe gwakinya ni kuhe waru irio ukumihe na njira iriku indo iria muno ihuthagirwo waru ni fataliza muno ni ya mbere fataliza tuhuthirite nyingi kwa ihinda inene no kwa ihinda riri kuma tuonana yani nadu amirani ni matureheire fataliza ya bata muno itagwo agromaster iyo ni ru fataliza nyonete irio itumaga irio ciagire niguo ici ingi fataliza ti kuga ni njuru no maciaro macio matiukaga wega ta agromaster niguo iyo ni ru tuonete the best fataliza no agweta tatutaririe ikuhuthirwo ihinda-ini ririku mendagia tumiko twa 25 niguo riu ni hakwa njikira tumiko tuna kwa ika ni turingithanie urimi wa kindu gigwitwo fataliza na urimi wa thumu uhoro wa kuhuthira thumu umenye thumu wekira ataru ungitua kuhanda waru umuthi wekire thumu raini-ini thumu ucio ndutaga wira hindi iyo ni wetagira kimera kingi kimera kiu wahanda gitikuhuthira thumu ucio gikuhuthira giki nikio gikahuthira no riu wekirite fataliza irahuthika hau ihuthagirwo ni mumera hau koguo mumera ni uhotaga kuya kiria giothe urenda kuma kwi fataliza no ukahota gwikira maciaro wega ngumo ya fataliza eno ri ni koragwo ikirite muno na ni iguikaine he undu ungi wa bata ungienda kuongerera uhoro wigi fataliza eno turagweta muthenya umuthi ndionire ta ina component nyingi tondu fataliza iyo ina colors na ni makwira karangana na ihuthagirwo yani mumera ucio utaki
kiria particle icio ki koguo riu waru ni koragwo satisfied yani ni koragwo ikiria nutrients ciothe iria irenda. Agromaster ni kuoneka matuka-ini na ihenya. Bataraitha hakumiro ni tumionaga tondu he ututeithagia akoragwo agitunyitirira muno akoragwo akiruta wira na kambuni ya Amiran Kavita ucio ungimuhurira thimu umwe ni urenda bataraitha muthenya ungi ni ukumiona koguo ndungicererwo ni kuhanda. Ningi ni matuhete kuria marehaga taru engineer gwi kuria taru farmland ni hakoragwo hau ni matwira tungiramwo ni guka no thio we farmland ni ugukora iriho. Tatutaririe hihi tukwota atia kurua na turugi tutambi ona mathina mangi maria mangikorwo makigomera waru riria iranjiriria gukorwo igikura. Waru ikurikia kumira mathina maingi marecemanagia muno ndiko na katuo muno icio itiko niria ri muno guciona no hindi ciuka riria kwina urugari hidio ni ikoragwo no ni tukihura ndawa na twendagirio no kambuni ya Amiran. Waru ino thutha wa gukorwo ni twamihandire na fertilizer ya Agromaster tukiambiriria gwakinya ni hindi ya kura na ni turanidi gukorwo tugi top dress hihi ni tukunidi go top dress na tugu top dress yakinya ihinda rigana atia uhuthirite fertilizer ya Agromaster kuhanda gutop muru ratida gitop to ni mekaga wega no riu kiria mundu aka ahuraga riu ici ngi polyfeed ini cia iguru icio riu ikahota kumitwarithia ni undu wa kufeed mahuti. Reke twambe tuikirie kana atia etigo ati ndera twambe tuikirie nigetha tugicokeria tugukorwo tukiraniria hamwe na mutaramu uria ugukorwo gitutariria maingi megie fertilizer eno ya Agromaster na to fertilizer ona ninge turogi na tutambi turia tukorwo tugikugia riria akorwo gikuria waru riu ndirenda uturiganirwo sahau forget niki ni tondu mutaramu wa mucie wa Amiran ni woroka tutaririe uria tukurua na mathina maria makorwo makigia waru na tucoke tuhuthire fertilizer ya Agromaster. Jambo. Bona nguyo kurathi atia? Uri kwega? Uthutia itinda nake ha kekuburi kiu. Riu ri murimi tabaujiri atiriri tugani hari kindu gitagwo scoreboard. Thĩinĩ wa muthenya ũmũthĩ ndenda twambe tunengere scoreboard ya murimi witu kuma riria wukire wathiruruka wona scoreboard akuma 1 to 10 tukumuhe cigana tukumuhe 8 yes waigua makofi mau ni maku ni kuga ni urutite wira riu reke nani thomithio menyete tutwiri wagwa niki andi guka wikwira. Thank you so much. Guyo geithia mwiroreri no twire umuthi utubangiire ati mwiroreri uri mwega hamare twajitagwo Andruguyo kuma Amiran Kenya mutaramu wa urimi niguo nigetha tuingire thiini wa urimi wa waru tatwire hihi tukwambiriria hata niguo murimi ucio arime waru kindu kia mbere ni gukorwo na mbegu satisfied. Yes tugaga satisfied andi wega mbegu yo na mbegu thiko icio ciekwo kwa irio kuria andu mara produce mbegu icio satisfied na wakorwo na mbegu kindu gia keri ni gukorwo mbegu ikorwo tayari kuri kwa kuhandwo na rimwe ni ukoraga mbegu nyingi citirakorwo ci tayari koguo ni turaci induce kamera na ihenya na product itagwo T-Vag ni ya ku induce sprouting ya waru ikahotithia ke waru kirute waru nguha nyingi no anyita indo icio ciothe wina cio tayari of course the respect na mugunda na mugunda ucio uthondeketwo no wega guthima tiri kungihoteka umenye tiri ucio waku ura wikaire kindu gitagwo pH kana ururu wa tiri na nutrients iria cire tiri-ini tugitua kori uhoro wa gukunyandarwa matiri ma gukumako mena ururu makona acid na hau ni turikomenda kungihoteka ukihanda kana utari urahanda mitaro-ini yo ni hari product turikomendaga ubatire gwikira itagwo Amiran Kasi Power. Yes. Na product ino ni muthemba wa rime ikorwo iri granulated koguo ihuo no ta fertilizer koguo murimi ni akota gwikira mikaro-ini na eka turikomendaga wikire at least makonia meri hari eka icio ni kilo 100 Kasi Power ni advantage nyingi tondu ndo wa mbere ni kuhotithagia kweheria ururu ucio na ihenya muno kahindaga ciumia 6 ciumia 8 ururu ucio ukoragwo weherete na acidity kire ekaga ni kuhundaga nutrients sana kindu gitagwo phosphorus wakora murimi ucio akihuthira fertilizer ekira fertilizer akora mumera ucio ndurahota kumiria koguo mumera ucio ndwikaga atia ndukuraga ure kwagirire wanyita na raisi wahota gwikira Kasi Power mbere kungihoteka wikire mbere mikaro-ini mbere yo handite u fertilizer mbegu ciaku citikire tayari waru ciaku banga kumia ke waru kinya ke waru
futi imwe metaro ya kuhanda waru ibatire gukwa ri futi 2.5 aiko ni gugithie muno githie fiti cigana 3 no 2.5 ni njega niguo ndugate mugunda wacibanga kogo ucoka wike atia uthike ni ihinda riri kuriega riu nguya tukiuga ati riri ni ria gwikira riu fertilizer tondu wa kurikia thutha wa kuhanda waru citu fertilizer kungioteka kaida karia rekera kasi power ona no ame bread atukanie kasi power na fertilizer no anyita yes na fertilizer twali horo wayo ni agromaster tondu amene tuthite a step further tukoka na fertilizer tungitua kuga ya kisasa fertilizer ira hota kuongerera maciaro tondu wa kindu maundu kadhaa kindu kia mbere fertilizer no ina all the nutrients mumero urabatara kogo tuga ni balanced fertilizer no ni control release control release ni kuga ira release madini maria mumero urabatara kuringana na ki no la mumero urakatia urabatara urakura na fertilizer no still ni available hari mumera mieri 3 na nundu wa uko ina indo ciothe mumero urabatara ni hotithagia mumero ucio kuongerera maciaro maradufu na fertilizer tulikomendaga murimi afatire wikira kilo 225 hari eka icio ni kilo 225 yes akihanda kule murimi ukule mundu kuhanda wikira ciothe hamwe no aganie maita meri no aganie nuthu yacio akihanda acoke ekire nuthu yacio agikatia agithikirira niguo mumero ucio igakinya gukura ukorwo na ki wina irio cia kuigana na arimira mahuthirite fertilizer ino ni makorotwo magituhe feedback aigi ni marakora migunda ira ari minogu muno ni marota kinya ku double production ira maronaga andu aingi ndanaigua makiuga atiriri ati kindu gigwitwo fertilizer ino ya agromaster ndikuagwo kana ndithiaga na mai ikana no tutariri ugo ni kuuga atia riu tukihota kunyita wega fertilizer yothe ina nitrogen ni urana kindu gitagwo fertilization egacenje gatuika riera koguo ru agromaster ro thondeketwo ndiuraga na riera na ndiuraga na mai koguo mumero ucio ukoragwo na irio cia kuigana throughout na nikio ukoraga mundu uhuthirite agromaster ona kongira mbure huana atia mumero wake ndakona uri na yeru tondu fertilizer riki iri uharia na nikio ukoraga hinde ya mbura andu mari kugerera migunda mingi makoraga ina yeru ni kuonania nitrogen ni rathabirwo ni mbura ta tutaririe uria mundu agiirwo gukorwo kiramata waru yaku thutha wa gukorwo ni yarikia kumira iguru o nginyagia riu nigetha tuge ati waru iyo ni yakinya haria hakuga riu ni kagethwo before thiete hau no wega ku specify agromaster ihuthikaga hari kuhanda waru fertilizer ire tulikomenda ya kuhanda waru ya agromaster itagwo agromaster boom yes kana 161022 yes iyo ni ya kuhanda waru kuma hau waru yaku wakihanda ndo akimithika ya mera riu hau ni kuga ni kwambiria kumi other operations tondu ena wiki igiri uguo no fatira ukana kindu gya gu supplement kiria mumero utahota kuona ki tirini cio citagwo foliar fertilizers na ni tuli foliar itagwo polyfeed iko iri balance nutrition na koguo ni kuhotithia mumero ucio kuona kiria utahota kuona tirini na fertilizer ino ugakorwo riko complete eka ubusi ukahota gwika atia gukura uria wagirire oria mumero ucio urakura kuri handu ukuraga no ambiria ukinya stage yake ya mahua stage ya mahua no tulikomena foliar itagwo multi-K no ne ya boost ne ya gutuma waru erute waru nyingi na pia ne ya gutunguhia polyfeed na multi-K ciothe cia twgwika watu wa gutukania rate ya rekera watu wa gutukania mai ni ikera gramu 100 hari mai lita 20 cia mai na thina uria munene ukorwo hari mirimo ya waru ni bright na bright kirekaga ni fagiaga tarugo nukoraga andu ni mokeraga makora ni kurekira atia ni koragwo iremba kana kurahia mundu aratigita waru ciake cire njega ta ici nikio twina ndawa cia kugiriria na kuhonia na ndawa ile twina ndawa igiri umuthe gwari horo wa ndawa igiri very strong ndawa style regular na ndawa ya mbere itagwo metacop ni tungitwa kwene ya kugiriria na kuhonia no nyito horo cio na metacop ikeragwo gramu 40 hari bobo ya lita 20 ndureterere kuhie hura gutari kuhiu niguo ugiriria mahuti macio matigeke atia matikahe kawaida tulikomendaga ni wega gukorwo na ndawa igiri cia alternate ndawa yake ri tumitaga Phoenix extra iyo ni dawa ya ngeni dawa ina hinya fiu yes na yokite no dwa utwika ate dawa nyingi ni ciremetwo ni kuruta wira ni kurewa ina extra ona irekerwo gramu 40 ni ya kugiriria na kuhonia kawaida tulikomenda kungoteka wahura metacop maita meri cenjania tuge wahura ria mbere ria keri next time ukana Phoenix uthi ugiciotanitaga okay no anyita ni gudega atia ndikamenyere na andu aria makoretwo makihuthira dawa icio yes hari kindu tugaga hena purity ya kugetha waru tondu andu aingi makoretwo makigetha waru
tondu nĩ ngũrũ maragetha tondu nĩ cirahĩire. Ndũnatũgwetera ũhoro wĩgiĩ mũrimũ ũrĩa ũngĩkorwo ũkĩaffect waru ĩno na gũkũ thĩ ta mũthingithũ? Mũthingithũ kĩndũ kĩa mbere harĩ nyamũ no tũgwĩtĩte lime cassippower nĩ rĩ na advantage tondu kaingĩ bacteria ĩrĩa ĩkosaga mũthingithũ yendaga acidic condition. Andũ arĩa makoretwo makĩhũthĩra amilan cassippower nĩ maranoti mũthingithũ ndũrĩ kuo tondu bacteria ĩrĩa ĩkosaga mũrimũ nĩ ĩreka atĩa, nĩ ĩraga condition iria ciagĩrĩire na yaga condition nĩ kuga ĩgatuĩka inactive, koguo ũkora mũmera waku nĩ weka atĩa. Koguo kũhũthĩra amilan cassippower already nĩ ĩkwehereirie thĩna ũcio in a certain percentage. Nĩguo no tũgwetera ũhoro wĩgiĩ fertilizer ĩno ya kũhanda waru na harĩ ũndũ na nĩ wauga boom ndeyũria atĩrĩrĩ, koguo nginya mũndũ ũrahanda kahũa, mũndũ ũrahanda mboga, mũndũ ũrahanda indo iria ingĩ, ĩno nĩyo njega ya kũhanda tondũ nĩyo ĩgũgĩteng'eria maciaro ũrĩa gũkĩagĩrĩire? Ndingĩtua kuga agromaster tugaga nĩ crop specific. Yes. Kaingĩ ũkoraga twĩna agromaster mĩthemba ĩna. Na ya mbere nĩ tugaga high P ĩretwo 2032. 2032. Yes. Ĩyo nĩyo tũngiuga nĩyo ĩhũthĩkaga harĩ mĩmera yothe. Nĩ universal. Gũtirĩ mũmera ũtangĩhũthĩra. Then harĩ neno ya tũrahũthĩra waru-inĩ 16 10 22 no tũramĩta boom. Nĩ ĩhũthĩkaga harĩ waru, nĩ kũhũthĩka kũhanda gĩtũngũrũ, nĩ kũhũthĩka harĩ kĩndũ ta mboco. Na tũngĩtua kuga pia nĩ kũhũthĩka gũ top dress. Andũ arĩa mena matunda, mĩmera ya matunda, stage ya matunda nĩ njega mũno ya top dress. Na nĩ harĩ na tukiuga ĩtagwo high end, sorry. High end nĩ the most recent. Nĩ 3008. Kũrĩ mũndũ ũrabatara nitrogen kwa wĩingĩ. Na nitrogen kaingĩ andũ mahũthagĩra CN kana urea. Na tofauti ya agromaster nĩ atĩ nitrogen ĩno ya agromaster ndĩũraga. Ĩikaraga mĩeri 3 tĩri-inĩ. Koguo mũndũ ũcio wa kũhũthĩra CN kana urea no replace na agromaster tondu ũrekera rita rĩmwe mũmera ũcio nĩ ũkũrĩa mĩeri 3 ndĩkũra na maĩ na ndĩkũra na riũa. Kũrĩa thĩinĩ wa agrovet citũ rĩ nĩ mũthiaga mũgatiga ũtaaramu ũcio? Nĩ tũinvestĩte na tũbuku twĩtagwo crop growing guide twa mĩmera hakuhĩ yothe ĩrĩa ĩrĩmagwo Kenya. Na tũbuku tũtũ tũkorwo tũigĩtwo agrovet-inĩ. Still nĩ tũkorwo na karĩ software kũrĩ mũrĩmi ũkũnjarĩria kũrĩa arĩ ndangĩhota gũkona ngota kũmũbonda na WhatsApp information yothe ĩrĩ hau. Good. Hau guyo agweta atĩ nĩ ũgũtũmĩra gabuku kau getagwo software na tĩtagwo software getagwo soft copy no tũtikĩrĩ o hamwe ũyũ nĩ nguyo. Nĩ mwanyita gĩthomo bata nĩ ũnyite kĩrĩa arahota gũgũtarĩria. Rĩu ndĩrenda twambe tũikĩrie no tũgĩcokereria rĩ tũrĩ o haha na nguyo nĩ arĩmirwo nĩ kuga rĩtwa certified. Certified seeds. Satisfied seed. You are satisfied. You do na ndiramenya tũkũmũteithia. No nĩtũragĩcokereria akaida atarĩ coho twendelee kwaria maingĩ megiĩ agromaster na ũrĩmi wa waru. Tũgĩtua kwaria ũhoro wa foliar fertilizer tugire twĩna igĩrĩ iria tũraria ũhoro wacio cia waru. Ya mbere nĩ porifid. Porifid ĩkoragwo ĩrĩ balanced nutrition. Ĩhũthĩkaga all stages tondũ ĩna indo ciothe ci balanced. Na ya kerĩ tũkaga na multi-K harĩa ciambĩrĩria gwĩka atĩa kuonia dalili ya kũmia mahũa. Kĩndũ ta gĩkĩ ĩyo nĩ dalili ĩrambĩrĩria kuoneka ya mahũa. Ĩyo nĩ kuga nĩ yambĩrĩria kũgĩa na kagwaci. Hau nĩ ũkaga na multi-K ĩkahotithia kĩwaru gĩkĩ kĩhote kũruta tũgwaci tũingĩ na still nĩ kũhũthĩka kũimbia tũgwaci. Rĩu nĩguo ndoria atĩrĩrĩ porifid cirĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo multi-K rĩ nĩ ta kuga nĩ tũgũthiĩ nginya mboga na indo iria ingĩ nĩ tũkũhũthĩra ũguo kana nĩ ya waru peke yake? Porifid ĩhũthĩkaga harĩ mĩmera yothe. Tondũ is balanced nutrition. All crops ndĩramata. Na hakinya nĩ multi-K mĩmera yothe rutaga mahũa stage ya flowering. Nĩyo tũrecommenda andũ hau nĩho mũmera ũkorwo ũkĩbatara. Nginya mũndũ ũrakũria matunda nĩ ũkũmĩoya no ũhũre. Na nĩ wamĩhũra gũkũ mahuti-inĩ. Yes, ĩhũragwo mathangũ-inĩ. When is the best time to spray? Endekaga kũngĩhoteka mũmera ũcio ũkĩambĩrĩria kumia mahũa hau nĩho stage ĩrĩa the best nĩguo mũmera ũcio tũkuta mahũa marĩ maingĩ. Ihinda nĩ kĩroko-inĩ hwaĩ-inĩ tondũ rĩu tũgĩa na andũ arĩa matwĩraga atĩrĩrĩ ndawa nĩ wega kũhũra rĩrĩa kũrakĩa kĩroko rĩrĩa kwĩna ũme nĩ wega ũhũre rĩo kũrĩa angĩ mauga ndũkahũre rĩrĩa kwĩna riũa rĩarĩte ũũ ta tũtarĩria hau naho. Ndawa ciendaga kũhũrwo kĩroko-inĩ kũngĩhoteka kana hwaĩ-inĩ. No ĩkwo mũthenya ũcio nĩ cloud gũtina riũa rĩu rĩhiũ no ũhũre anytime.
uhoro wigie gukorwo tukiongerera mahua thiini wa waru citu na kugiririria mahua guiteka tungihota atia gukorwo tukigiririria thiini wa urimi wa waru. Waru ni mithemba mingi. Yes. Kuri waru cirutaga mahua maingi na kuri waru cirutaga mahua maingi. Na waru nyingi stage ino ya kuonania haria ambagire kumia mahua niho iko ikionania ni ambiria gwikira ki kagwaci. Na stage yo tugaga niho ukaga na mutikei. Tondu hau ni ambagia ni ambiria gwika kindu gitagwo tuber initiation, tugwaci twambiria kuform. Na koguo mutikei ni itithagire tugwaci twambirie kuform turi twingi. Yes. Ukiura ria keri mutikei ndu gucokera after 2 weeks. Ni gutuma tugwaci tutwike atia tutunguhe. Yes. Na horo wa mahua matifatire gukumakia kana ne maraitika ka matiraitika ndu waru ndigethagwo mahua. Okay. Irio cio kire turagetha kire ki kirithi toko ni nyanya turario horo waru nitungirario horo wa kugiriria mahua matigaitike. Okay. Waru ingiita mahua kaingi itaga ni gutuika ni athia another process, ni athia another stage, na kaingi itaga ya kuhiria gukura ikambiria kugĩa na gatunda niguo. Na waru niguo tuike ni yakinya ya kugethwo ndefatire ati kugethwo ndundu ni yahe fatire kuonania ni yanoga ni ambiria gutani yeru na niona ni ekindira no anyita horo cio na mahua no marikinya handu maitike tondu mahua ni indication yako ni waru yo stage tofauti tatuire atiriri kiwaru ahota gukora kina mahuti maingi no na kuria thiri no guo gukorwo kuhana na hihi ni njira njega ya kuga atiriri mahuti mau maingi mego translate kuga ni ukugia na magetha maingi ma waru iyo maita maria maingi mimera maingi ora ina mathangu maingi no gwe hota gwika atia ukorwo na maciaro maingi tondu fertilizer wekira tuge agromaster no hora polyfeed no hora mutikei wekira tuithagia mumera ucio gukura wina mahuti maingi mahuti maya maingi ni kuga mumera ucio ni exposed mathangu nimo mathondekaga irio na mathangu ore mari maingi ni kuga ni factory ono gweriki iri nene koguo irio iria cirathondekwo mathangu-ini ni cireka atia cirathi kuria kiwaru-ini koguo mumera waku ukotena mathangu ndugeterere ati kugukona waru cina kuria iri ni mundu urahuthira fertilizer ya agromaster twirirwo ni murimi atiriri ati ndugunidi gukorwo gi top dress we tondu ukiri mutaramu ndugitutariria atiriri twaga gu top dress niki fertilizer no tugire agromaster ikaraga mieri 3 teri-ini koguo wekera mumera ukumeria mieri 3 na kiwaru ni kia mieri 3 koguo ngikira kiwango kiria kiagirire kia kilo 225 ukihanda nduranidi gu top dress ndu fertilizer ukorwo throughout kumia mumera kiambiriria kinya mwicho niguo no in case murimi utakota gwikira yothe akiambiriria akihanda no top dress onayo kuihuriria ki haria ta iria ta gwikirite hihi ni hari undu mukorwo mukinyitanira na arimi gwakinyania ni uhoro wigi guitiriria wa mai amena ntugaga ni complete solution twatwa kwali horo wa fertilizer twatwa kwali horo wa drip line twatwa kwali horo wa dawa na knowledge is there na koguo nikio urakora amina ni tutinyitanire na murimi uyu nundu wa kurima na drip na turenda arimi aitura ri machere moke mone waru uria drip cirimaga niguo metikire at least matige gukorwo mari thutha hindi iria yakuhiriria ihinda ria kugetha ta tutaririe njigua kuri aria maugaga renga kimumera giki kiiguru gitige gutira gikinyuira mwaru mai hi ni undu mwega wa ukorwo mundu akuhiriria hindi ya kugetha kawaida mundu wothe urarima waru kana mumera wothe gutiaga tutamu twitagwo tutambi turugi na tutambi na turubi utagwo kumugunda ta unorona uguo kwarite turugi twothe tuguka ki guko no wega gutu control na twina ndawa itagwo buffalo ni kuraga tunyamu tome white fly aphids drips igunyo ni dawa njega ni wega akihura dawa ici ingi dawa cia yo akina phoenix big nyamu dawa tugwita metacop agatukania niguo akahota kuraga nyoni igire niki na ihiga rimwe na yo waru yakinya ni gukura ngurire yakinya ni gukura waru kule mieri ire fatire gwika atia kaingi ni mieri 3 igikinya hu nona waru yo ni ekinyira ona hura huria ni akona ni kuwite na ekona rona ndari na ihenya na guthie thoko no wega kumitinia niguo ikike atia yumiririe niguo tu amegetha ndigwika atia ndigithuka na ihenya ndune atuika hardened riu ri na namba cia thimu ri tungimunyita atia mundu ungienda kwaraniria na inyu mundu ungienda guka gucererwo na hihi agronomist anyu makoragwo ku ngwapirie na namba yakwa ya thimu 0732458924 yes yo ni namba yakwa amina twina andu all over the country area ciothe o haria wathie ni gukora hena mundu wa amina ni tukoragwo na toll free number yo ni kuga ndu kuria wahura ni ukota ku contact na mutaramu ungi wa amina ni ota ku connect na namba eno ikorwo ri 0800-720-720. Asante sana ndukaye kuigua guoya gukorwo ukihurira mundu gwitwo nguyo thimu utuko na muthenya nguyo akoragwo thimu-ini gutigirira ni ahota guteithia tiguo
tutiakirikia twi hamwe tutikuongerera undu ungi reke Ngai wa muoyo akurathime o nginyagia kiumia gigoka njita kimiti wa Gitau tabarira ni mugambo wa murimi kuma guku mwena wa engineer Kinangofu tuganire hamwe kabeve kafanye nini kazoze